Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciko ni Liz Wangari na tukobiriria na riboti yake ha kuria ituri yake ha ririo riragutunga riria uraingira itura-ini ria arimi thutha wa andu anana kuma itura-ini riri gukwira mutino-ini wa barabara uria wahanikire aramithi utuku. Andu a family hamwe na aikari itura riu ni mahoete thirikari kumateithiriria niguo mahote kuhurukia endwa ao. Mwandiki witu wa mohoro mwena ucio Joel Kimani wa Njuguna ni acerete itura-ini riu na agatuhaririria riboti ino ya kieha. Tukinyete muciini kwa Charles Mwaura tukamukora anyitite bisha ya Mulio Nixon Bano wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa Elbagon DEB Secondary uria ni umwe wa arutwo eri a thukuru ucio aria marakwiriire mutino-ini ucio. Kuri muthenya wa aramithi muthenya ucio ndathire cukuru tondu ndarihite bithi na ndamwirire ni nguriha muthenya ucio hwaine wa Thursday nigetha akiroke guthie Friday. Riu nigetha akiroke Friday by Thursday hwaine ri ni acokire akingora wira-ini hakwa ngimuria niki na ndigutigireire ni uroka town akinjira cambamba hena indo itanarikana gukwira ni ndirendaga ungurire niki ondoka ngimuria ni indo iriku ni akinjirire tugithie na tukigura na ngiinuka Friday hwaine ri Thursday hwaine ndiamukorire muci riu by Friday ira niguo ndirathire kumwetha ndiramukorire mochari. Atutariirie Mulio arari mwana mwathiki na gikuo giake ni igutha inene kuri family na andu a itura. Kaingi ni athia guteithia cucu wao umira cukuru kana riria atari cukuru guthi kutwira ng'ombe gukama kuhingira nguku uguo kumwaturira ngo na mawira mangi maingi na kumuikaria ringi hwaine tondu aikaraga wika. Riu Bano ni arari na kio kiu muno arari mwana mwega. Makinya manini kuma muciini gwa Charles turaingira muciini kwa Henry Waweru uria mutumia wake Jacinta Wambui arakwiriire mutino-ini ucio akiuma macakaya ma mundu mararutaga wira nake. Twatiganire nake agithii wira na gitiga njira rucini ni guthima mboreci mwenzake arutaga wira nake agigithii oine tuoni handa ni kire accident hau in fact ndari umwe wa gukorwo ndi hau no ndiagiciragia nyina Sami no akorwe hau tondu na Ngai ni yakihitukite haria agirirwo ni acukire akaundu kanyitire ngianjia kuhura thimu na ngigwa ni atuika muteja no bado ndietikire undu ucio serious ni ndona ndangikorwe hau gutire hindu ucio angikua ndonaga uguo. In fact ndari umwe wa guteithania hau ona kuonaniria haria miri no ndiagiciragia no akorwo hau. Nitwakicokia tugikinyita riboti ningi hwaini gwetuka ni matura mochari na ngi Naikuru. Haha Waweru agitariria murigo murito uria aratigeirwo wa kurera ciana ithano iria aratigeirwo. Twatiratigana ciana cia gucikuke he na urarikia university haha na hengi uraingira cukuru ino haha na tukiria neno na nginene koguo ni murigo muritu tondu riu taha gitu ungiona ni andu atatu makuite no tukende uteithio uria thirikari ingituhe. Namo makinya manini kuma kambi ya arimi turakora Peter Kamau ari na kieha kinene ma thutha wa gutigwo ni mutumia wake haria ona aratigirwo na kana ka mieri 6 akiaga ona ciugo cia kwaria. Goko tuli muci uyu wa mutumia witagwo Margaret ni okuite agatiga ciana 4 na muthuri marari andu agibarua ona guko araikara ni gwa kuheo. Koguo ni turahoya mundu wina hinya ungihota guka kuingirira kati nigetha turugame na family ino na tumagirie maithori tondu kuria ni thina ona maundu maingi ona cukuru na riu nona muthuri uyu atigwo na kana ka mieri 6. Twina thina wa itura ritu atakwo ni mutino wa barabara uria umaketie itura igima ona twarigwo ni hatu kwajira ni hatu kurikiriria tondu nginya thiini witu kwina amwe matigiirwo ciana batangihota nginya gucota gucirera tondu ni matigiirwo mwanake uyu umwe ni cousin yakwa na kibarua no akibarua mutibara wa kibarua riu atigirwo mwanake rigurwo ni ekwende gutigera u nigetha hothi kuthu kumethera mutu riu turahoya andu a wendi mwega
haria mangihota gututeithiriria matuteithiririe. Aikari a Elbagon na arimi magitariria murigo muritu uria uri mbere yao wa kuhaririria mathiko ma andu a itura rimwe, haha magitia uteithio kuma kuri thirikari na andu a wendi mwega. Tani ni ndageire na mutino ho na ni ngoragwo na thina wa githuri, ni ndicuma kuguru iria ikaraga ringi na ringi kingiaga. Riu no njurie thirikari ingihota gututeithiriria hau harunguo no hagirire na andu no mahonoke. Daraca-inĩ ĩno ĩthutha wakwa niho mioyo ya andũ 12 yatereirwo thutha wa mutino wa barabara uria wahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa Jumaa. Andũ 8 maumĩte itura rĩrĩ rĩa arĩmi handũ-inĩ ha Inooro TV kuma arĩmi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Kimani tukiendithiria andu a itura riu ria arimi thayo wa ngoro mahinda-inĩ maya maritũ. Na tũgĩthiĩ na mbere, maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marĩkĩtie gũikia ngono kwĩrwo atatũ a ũnyitani mĩgwate kaunti-inĩ ĩno na kaunti ya Kirinyaga, arĩa nĩ atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, atatũ aya makoretwo magĩtwa nĩ andũ marahe lift na ngari yao barabara-inĩ itiganĩte, kũrĩa macokaga gũkũgarũrũka na gũkũhamũrithia ũhũrĩre andũ anyu thimũ magũtũmĩre mbeca. Barabara-inĩ nene ya kuma Sagana gũthiĩ tauni ya Murang'a handũ hoĩkaine ta Kabuta, niho Irene Muthoni etereire ngari mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ekorire moko-inĩ ma ekũĩrwo aya. Nĩ ngoranire na andũ aya magũkuanaga bara, no tondũ bara gwitũ ngari nĩ ikuanaga rĩ cia personal, niĩ ndeciria nĩ andũ marathiĩ direction same. Muthoni augĩte etereire matatũ, na tondũ mathaa-inĩ ma kĩroko itikoragwo ciĩ nyingĩ, arauga arũgamĩirio nĩ ekwĩrwo aya no ndangĩeciririe nĩ megũcoka mamũgarũrũke. Ũthiĩte rĩu hanini nĩguo maranjĩra atĩ waingĩra ngari njũru na wĩmenyerere kũingĩraga ngari ta ici, ithuĩ nĩ aici na tũiyaga andũ ta inyuĩ. Rĩu nĩguo tũthire twathiĩ rĩu magũthiĩ makĩnjĩraga magũthiĩ kũndenya na nyuki okorwo ndigwĩtia mbeca. Nayo barabara-inĩ nene ya kuma kwa maĩ gũthiĩ Kangĩma, Helen Nyambura etereire ngari tauni-inĩ ya Kĩangage, ekorire agĩkwo ta ũũ. Na ndĩraingĩrio ngari, ndĩrakĩhumbwo maitho, na marathiaga magĩtagia mbeca, mararĩ andũ atatũ, mũthuri ũmwe na atumia erĩ. Na marathiaga magĩtagia mbeca, nĩ marahũrĩire baba, marahũrĩra mami, na marahũrĩra mũthuri wakwa amatũmĩre mbeca. Thutha wa kũingĩra ngari yao, kũrerĩkana ona matihithaga gũkwĩra nĩ wakunyeta rĩ, amu wĩra wao nĩ kũgetha kũrĩa matahandĩte. Kumbũkĩte atĩ kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra nĩwe kũheo mĩkana ya ũgĩe na ngwatanĩro njega nao, kana wana kwaga ũguo makũgere ngero. Rĩrĩa ndĩrahũrĩra mũtumia wakwa thimũ nĩ araingĩrire na aroya na aranjĩra ndĩ thĩna-inĩ, ndomera mbeca iria ciothe ũngĩhota kuona o kĩraĩ nakĩo njikĩria. Rĩrĩa aranjĩrire ũguo nĩndĩrambire kũmaka mũno tondũ nĩ wĩra ndĩrahingaga marĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ ngiumĩra. Kũrerĩkana macokaga gũkwĩra ũhũrĩre andũ anyu thimũ no mere wĩ hatĩka-inĩ na magũtũmĩre mbeca na ihenya iria macokaga magagũtunya. Nyanjire kũhũrĩra mam, anjĩra ndarĩ nacio, koguo ndĩmũhe time ethe, makwendaga 100,000. Niĩ ndamera mam at the moment mam ndangĩona 100,000, koguo tũgĩthiĩ hanini nĩguo manjĩrire atĩ ndĩmwĩtie 50,000. 50,000 nĩ akwetha na nĩ akwona. Rĩu nĩguo naniĩ nyanjire kũhũra thimũ, twahũrĩra mam, twahũrĩra sister ciakwa, tukĩmoragia kana nĩ monire mbeca. Hĩndĩ ĩyo mahingĩte, wamenilalisha mahingĩte na jacket ĩno ya ngirini, makĩnjĩraga ndikagerie gũthiĩ kana magũtũmĩra mũcinga. Kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩra gwa ciĩko ici, maabitha borithi makoretwo magĩethana nao na thikũ ciao 40 irakinya mũthia ta ũrĩa kamishna wa Murang'a Joshua Kanatha aratarĩria. So tunashukuru. Leo ni siku ambayo tuko na furaha, kwa sababu ili ni ngenge la watu likuwa limeamua kutusumbua hapa, na finally tumewaweka
tuwatia baroni. Nake kamanda wa borithi Benjamin Kimwele akiuga gutire kwirwa wikina itaya kana ngime kuheo kamweke ga kunyamaria muingi. Sisi tulishika watatu wa Kikoni, walikuwa na koni watu hapa town. Kwa saa hii sasa hao wengine ni watatu. Watu wa mapanga wale wamekuwa suspected, tumeshika watu kadhaa ambao wanatuhumiwa kwamba ndio wamekuwa kiangaisha watu. Atatu aya riu mahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Murang'a matanyitwo gugakinyio igoti-ini muthi wa Jumatatu. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni-ini ya borithi ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Orege aikari a miena ya Gatunyu na Mafanda gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga ni marurunganite ni undu wa njohi cia ibango mwena ucio. No mugaru na hau kabere riria mararurunganaga matura-ini riu mathiete nginyagia cukuru-ini wa muthingi rwa Itira thutha wa gutuika ati murutwo umwe yaracamire njohi ya ibango irari turatathi-ini twa menyore turia maronire magitheria nyeki rugiri-ini rwa thukuru iyo. Mwandiki wa mohoro Joseph Wachira niwe wina ici na njira ndaya. Tidimwe na timeri aikaria matura makwanjia o Gatunyu, Mafanda, Gatanga na nginyagia Kirwara gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga makoretwo makirurungana magitetia njohi cia ibango na makiria muno karufu. Rimwe ona makihithukira micii iria mekuagira irugagirwo njohi ici. No riu uhoro uyu uroneka gukiria njano no kaga mitheko na hanini thutha wa murutwo umwe wa thukuru wa muthingi wa Rwaitira kwirikana gucama njohi ya ibango irari munyore-ini riria maratheragia thukuru na uyu haha ni nyina wa mwana. No ndina ruo ruingi ngoro ni undu wa kwirwo ni andu aingi uguo mwana wakwa ni wanyuire njohi iyo, tukwenda tuikinya nigetha tumenine guku Rwaitira primary school tondu ni ciana nyingi korwo ni inyuire na matikumenyete niki gikirito kuu, ciana nyingi ni ingi kugurukite na ciana ciakora turatathi twa naironi tuohetwo turi na njohi ya cang'a thiini, na kiria gitumire tumenye ni gukorwo ciana hindi cioire ni kuri kana kendire kumenya niki gi thiini, ni gatumurie gacama kaigua ni kindu kiruru moka natuo hari mwarimu. Kurerikana ni kuri na murugi wa njohi icio cia ibango o hau mukira wa cukuru uyu wanakorwo na akinyitwo indi akarekio gukirikana hihi athima njohi na turatathi tuu acokaga kumihithia rugiri-ini rwa thukuru handu hatangikwo na ihenya. Thuri aitu ni mathirite ni njohi ri riu ningi horo cio mautambithitie nginya gwi ciana citu ri riu twena kiha ni tondu turamenya rucio rwitu tutire na ruo. Riu aikari aya marutite mukana wa thikũ 7 gutharuria nyumba cia ekwirwo. Tutikwenda kumenyekana ciana ici mwana ucio ni wandigwa, tuheo rutha tuthie tuomone mucio ucio kuma Kianda nginya Rugongo nitugubunja tondu waganu ndukureho guku ni mundu umwe. Ona acio mariga marehaga njohi guku makamarehere ndigetha mendie mone mbeca ri ati no mari marutaga ri riu nio tugweterera tutiguthie wira hindi ingi. Komanda wa borithi sub county-ini ya Gatanga niwe Sami Biuta na njira ya thimu arauga ome borithi unyitaniri-ini na wathani wa matura ni makoretwo makihura birigiceni mahinda kwa mahinda na ona kunyita ekwirwo ari ni hamwe no uyu uracukirwo kurugira njohi mukira-ini wa thukuru. Indi kwa maita matatu riu ona mamutwara igoti-ini acokaga kurekio na faini nini kana akariha bodi. Na kawaida yangu si kukashifu administration, mimi si wakashifu, lakini ninaomba kwa heshima muitikie tupigane na pombe haramu. Kwanza mahali panaitwa Gatunyu pale Bogumwene ward, hapo ndio pombe haramu hutengenezwa sana. Mkitaramuka kwa mto wa Chania, pombe haramu ni mingi sana, hatuwezi jifanya kama haki na mama wanaumia. Ngiribotera Inooro TV kuma Rwaitira Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Tugiuka guku kaunti-ini ya Nairobi, makirima aikari aria metaga nyumba cia kanji ya Nairobi mucii maraikara na guoya wa kuingatwo kuma nyumba-ini icio ciao. Aikari marauga maraingatwo kweherera andu meno hoti wa kuriha mbeca makiria niguo makorwo magikara nyumba-ini ciao. Riu akomboria aya maraikara na maida thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kwanjiriria kuingata aria mari na mathire kuma nyumba-ini ciao. Miango ya kuingatana itafanitio nyumba-ini iria iri mwena wa Jamhuri, Kariako na Woodley na
ni itumurite mateta kuma kuri aikari aya aria riu marenda kuheo giikaro ni gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na niguo gwetha kihonia gia thina uyu. Walikuja wakatupa kwanza notice kwa makeja Tuesday, Thursday ndo wameamka. Wamekuja na pressure kwa makeja, wanatoa tu kwa makeja, wanatoa vitu zetu kwa makeja, wanatupa nje, which pia ni wrong sababu ukipatiwa notice wanafatua kuje wafunge na kifuli. Hawafai kuja kuvunja keja yako ingie ndani watoe vitu kwa keja. It is our obligation to pay rent. Yes. But there is also my right when I'm in default vile unakuja kunitoa. Kwanza unakuja unanifungia. First you give me adequate notice, tulipa notice ya 24 hours. So the people who are not paying their rent need to pay their rent. And if then it's not possible for them to pay their rent, we need to terminate our relationship so that we can get people who are able to bring the full value of those estates to bear on our revenue, so that again we can take that same revenue and provide services to Nairobi. Haita work tu bure hivyo. Tafarira cia uthii wa na mbere iri ikoretwo ikwamite guku bururi-ini na makiria gitaro-ini gia gatagati ni gukorwo igicokereria kuona gukwama gwacio kuraumanite na gutebeba kwa utonga wa bururi. Akeria hindi igongona ria kuhura njeki ikundi cia atumia mwena wa Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, munini wa President Professor Kithure Kindiki augite ati thirikari ya Kenya Kwanza ni hotorete kurutira muingi wira uria yeranire, akiuga atiriri ti hinda rioteti toria Boni wa Thuku haratariria. Thiku imwe thutha wa munini wa President Professor Kithure Kindiki gucera mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, riu ni acokete kaunti-ini na kuria athiete na mbere na kuhaikaria kaunti na guthie na mbere na kunyitira thirikari. Augite ati kuona ati utonga wa bururi ni wihandite, waki wa tafarira na makiria cia barabara ni ugukorwo gicokereria, oro hamwe na waki wa thoko iria ikoretwo igitwarithio na mbere guothe bururi-ini. Hizo barabara zilikwama kwa sababu miaka miwili imepita tulikuwa tuna dhibiti uchumi, kwa sababu uchumi ulikuwa mahali pabaya. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, bei ya petroli ilikuwa 217, sasa tumeteremsha 165. Mambo ya dola, dola moja ilikuwa shilingi 167, tumeteremsha sasa ni dola moja ni shilingi 128. Kindiki augite ati wira wake ni kuoya maoni kuma kuri muingi, agatwarira President William Ruto oro hamwe na maafitha nene thirikari-ini na niguo kuhingiria muingi ciiraniro iria thirikari yeranire. Kuna watu wanataka kutuvuta ati tuanze kuvurutana sasa maneno ya kisiasa, na sisi tunawaambia we are not available. Sisi hatuna hiyo wakati. Sisi tunasukumana na barabara zetu zilizokwama. Hapa Kirinyaga mmeniambia barabara zile zimekwama hapa. Mimi kama naibu wa rais, kazi yangu ni kuchukua maoni kwa wananchi, napelekea rais huko Nairobi, na kutafuta mawaziri, na tafuta ma-PSs, tunakuamua ile miradi inakamilika. Augite ati mathogora ma kahua na macani majitie gweka wega thutha wa thirikari gukorwo igikira hinya honge ici, akiuga atiriti hinda ria uteti ende ni hinda ria gutungatira muingi. Leo hii kupitia juhudi ya serikali, kahawa kilo moja sio shilingi 50, ni shilingi 120, 130, 140. Na mahali kahawa ya Kenya imefika, hakuna kurudi nyuma tena. Hata hiyo 140 itaongezeka 150, 160 mpaka ikielekea 200. Nende twari anyitetwo mbaru ni atongoria aria maumanite thutha na Kindiki, hamwe na wari mutongoria wa Rĩngĩ Kimani wa Icũng'wa na mũmbunge wa Mwea oro hamwe na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati. Sisi hatujakuja siasa, na najua kuna wengi wanatarajia ati tukija Kerugoya, tukienda Nyeri, tukienda Kiambu, tukienda Kericho vile tulikuwa jana, tunaenda kupiga siasa. Sisi tunaendesha mpango wa kazi wa bottom up economic transformation agenda ile tulipromise watu. Wale wanataka tushindane kwa siasa, wangoje sisi tufanye kazi yetu, si ndio? Watu wengine wanasema ati profesa ati ni mtu wa yes.
wewe kuwa mtu wa yes, bwana profesa. Sababu Moi alikuwa yes wa Kenyatta, akakuwa kitu, si ndio? Aya, naye Kibaki akakuwa yes wa Moi, akakuwa kitu. No mukire thinasara kuthie kuthurana mukorwo na thirikari mucoke muge ni mwarakara ni muikie moko ni mwatiga thirikari. Ni tukunyitirira thirikari iria tunayo. Thirikari ino ni itu. Deputy President yoyo ni witu. Kindiki ni witu. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Ngucanio ya mugunda wa makiria ma eka 5,600 wa family ya mutigaire Isaiah Cheluget uria President William Ruto augite ni magurite no ithiite na mbere. Muru wa mutigaire akiuga gutire handu family yo na President maikarite thi na kwaraniria, no riu mwena ungi wa family yo matongoretio ni uria wari baruthi wa tene Nancy Kirui Cheluget maugite kwina miario ya mugunda ucio irathie na mbere gatagati kao na thirikari. Mugunda uyu utanyitwo kuheo aria maruturirwo kuma mutito-ini wa Mau, na President ni aranĩire gutigirira ni magairwo mugunda ucio. Maneno ya shamba ya Cheluget tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana. We have already made an offer to sell the land to the government to settle the squatters. Na tujui wanafanya negotiation na nani kwa hii familia. So kitu ninasema ninaenda kotini. All matters concerning succession was conclusively settled at the High Court in Kericho. Na thutha wa riboti iyo tugukorwo tugiikiria oro hanini turihe biru ciganona no ni tugucokorwo tugicokereria na mangi maingi maria tukuhaririirie thiini wa Inooro hwaini. Ndugathi kuraya. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahali kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo, detere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie njenga. Akora tika bakagara, tigo thoni cio hekare. Nika bagara. Yangi mana samba siende kabagara. Aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma. Nayo shabati. Cabaci guthakara ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Duka-inĩ ndũgetie mũtu, etia kabagara. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wendo batie gukorwo kiaria gitumi riri ni ihinda riaku na wendo batie gute mahinda maya ni mabata muno we ukenerere guguo nini nguthi guikara haria
Thengia nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Thengia kaunti ya Nyandarua gũkorwo na ũtonga mũnene wa igucĩrĩrio cia agendi, kaunti ĩno ndĩkoretwo ĩkĩgunĩka na njĩra nene nĩ ũtonga ũcio, nĩ ũndũ ũtũmĩte mũingĩ gũthingata thirikari ya kaunti ya Nyandarua oro hamwe na ministry ya ũgendi gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa makoretwo marĩire thutha wa mĩcemanio mĩingĩ ĩgiĩ kũgacĩrithia ũgendi kaunti-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na riboti ĩno makĩria. Kuma mũhaka-inĩ wa Nyandarua na Laikipia mwena wa Nyahururu, ũthaka, riri na ũgemu wa igucĩrĩrio cia agendi wa rutia kĩrurumo-inĩ gĩa Thompson Falls ũtambũrũkĩte ituri-inĩ ciothe cia kaunti ya Nyandarua, ona gũtuĩka ũtonga ũyũ ndũrĩ ũguni mũnene ũrehagĩra kaunti yothe ngia mĩtaratara mĩingĩ kwarĩrwo no ĩkaga gũthingatithio. Ta kĩrurumo kĩrĩa gĩkũrĩa Nyahururu kĩu nĩ kĩgucagĩrĩria andũ mũno, magakorwo magĩũka kwĩrorera ũrĩa kĩrurumo gĩkoragwo kĩhana. Nĩ kũrĩ irĩma nyingĩ gũkũ gwitũ Nyandarua, na ko thirikari no ĩhote kũnyitĩrĩra andũ nĩgetha tourist makorwo magĩũkaga gũkũ Nyandarua itũ no ĩkũre. Rũhonge ta rũu rũngĩnyitĩrĩrwo no rũkorwo rwĩ rwega gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩkũhota kũingaingĩra kũu, ĩkahota kũruta tũwĩra, ĩkahota kwendia tũindo na magateithĩkĩra kũu. Makĩria ma gĩcigo kĩa 70% kĩa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Aberdare rũrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa no kuo kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ na oho ndemu 300 cia gĩkoroni cikongerera ũgemu wa Nyandarua. Ndemu ya gwa Kĩongo arĩ ĩmwe ĩgucagĩrĩria agendi. Nyandarua kaunti yothe ũtarii nĩ ũgucagĩrĩrio mũno nĩ rũĩ, nĩ damu iria twĩ nacio, ĩgacoka ĩkagucĩrĩria nyamũ cia gĩthaka, tondũ tũngĩrora kũrĩa Oroborosat kwĩna nyamũ nyingĩ mũno cia gĩthaka, kwĩna nginya mahippopotamus, na ũtarii nĩ ũkaga kũu, koguo ũtarii nĩ ũtũrehagĩra ũtonga mũingĩ mũno kũndũ gũkũ. Koguo thĩinĩ wa thirikari tũngĩmĩũria ĩgĩkorwo ĩna ũndũ o wothe ũngĩũkĩria kĩrĩa njũĩ citũ, nĩgetha ũtarii magoka makĩonera nginya njũĩ citũ, magoka makĩonera nyamũ citũ. Kũrĩa mau ciaikaraga tũthondekerwo kũu nĩgetha gũtuĩke njĩra njega ya tourism, nĩgetha hĩndĩ maratũcerera tũkona kanyamũ thĩinĩ wa Nyandarua. Ũndũ ũcio ũngĩingĩra kuga nĩ tondũ ithuĩ andũ a Nyandarua nĩ ithuĩ tũheaga Nairobi maĩ, tũkahe Naikuru maĩ, na no twere tũthondekerwo ithima njega, tũthondekerwo nĩgetha na ithuĩ andũ a Nyandarua tũheo maĩ macio nĩgetha tũnyue. Gũkũ gwa Kĩongo twĩna ndemu ĩ haha, na nĩ ndemu ĩkoragwo ĩkĩgucĩrĩria andũ aingĩ mũno. Na rĩu korwo nĩ Nyandarua no tũgĩe na sponsor, no ĩkorwo ĩkĩrehe mbia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Koguo mahinda marĩa tuonaga ndemu ĩyo tukona maĩ mau maikarĩte ũguo na matirĩ nĩ marateithia andũ, tukoragwo na thĩna ũmwe. Kũringana na minista wa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Rebecca Miano, ũrĩa onake umĩte Nyandarua, ũtonga ũcio ndũbatiĩ kũrĩra thĩ, kũrĩa eranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi. Naomba kaunti ya Nyandarua tuanze na cultural festival, tujipange, tuonyeshane historia ya Nyandarua, utamaduni wetu, ili tuweze kuanza kuvutia wageni wajione. O gũkũ Nyandarua kũrĩ na cikaro cia tene cia gĩkoroni iria ciũĩkaine ta Happy Valley Homes iria nĩ makĩria ma 15, na oho irurumo cia Karũrũ na ngurunga cia Mau Mau nĩ ũtonga ũngĩ ũtarĩ mũtege. Mũingĩ ũkiuga nĩ kũbatiĩ kũgĩa na mũbango wa gũtigĩrĩra ũtonga ũcio nĩ wahũthĩka kwarahũra ũgendi na ũigithia. Toguo korwo thirikari Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru makĩria mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3. Na rĩu tũingĩre riboti-inĩ ya mwanya ya itina cia mwĩhoko. Kwa mĩaka mĩingĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩkĩrĩma kahũa karĩa gecama mũno na thĩinĩ wa thĩ kananagio ta thahabu njirũ. Ĩndĩ kũgũa gwa mathogora mĩaka-inĩ mĩhĩtũku nĩ gũtũmĩte mwĩhoko wa arĩmi aingĩ ũhwerereke na aingĩ mathiĩte na mbere gũikĩria kahũa moko. Rĩrĩ thirikari ĩrehete mogarũrũku thogora-inĩ ya kahũa na mathogora makambĩrĩria kwambatĩra. Ũrĩmi wa kahũa wonekete kũhĩmbĩrio na njĩra nene kaunti-inĩ cia rũgũrũ rwa bũrũri. Mwangi wa Maina nĩ arĩga gũcera kaunti-inĩ cia Kericho na Trans Nzoia na arahũndũka na riboti ĩno ya mwanya ya itina cia mwĩhoko. Kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Embu na Meru nĩcio ikoretwo ikĩinwo ta ndegwa ndũi kumana na mĩaka mĩingĩ ya ũrĩmi wa thahabu njirũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehera bũrũri mamirioni ma mbeca. Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩgĩtongoria ũrĩmi-inĩ ũyũ ĩndĩ thutha wa arĩmi kunwo moko na aingĩ kwaga umithio, makĩambĩrĩria gũtirika ũrĩmi ũyũ makĩhĩta gũkonya kahũa kao na kũhanda mĩmera ĩngĩ
na mwihoko wa kurituhia mihuko yao. Kwa ihinda murimi wa kahua akoretwo akirenga thithino, endesha wa urimi wake ukoretwo ugekenererwo ni angĩ. Serikali yetu tunaamini, tunaipenda, iangalie kama sharia ili tupate kitu tuweke kwa mfuko. Ikiwa si hivyo, kahawa tunang'oa na tunaanza kung'oa na tutaendelea kung'oa. Ihinda-inĩ rĩrĩ kahua kararĩmwo kaunti-inĩ 33 bũrũri-inĩ, kũrĩa arĩmi aingĩ mambĩrĩirie kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ rũgũrũ rwa bũrũri. Kumwe nĩ kũhinga marahinga bairo cia ũrĩmi wa mbembe ngoro-inĩ ciao. Hihi nĩkĩ kĩragucĩrĩria arĩmi aya ũrĩmi-inĩ ũtarerirĩrio nĩ aingĩ na magaitĩka mĩgũnda-inĩ kũhanda mwĩhoko mũkũrũ? Kimera gĩa kahua kĩa mwaka wa 2023, riboti ya rũhonge rwa kahua yonanĩtie gatagatĩ wa mĩũngũrwa mirioni 4.9 ĩrĩa yanyagirio. Makĩria ya nuthu ya mĩũngũrwa ĩno yoirwo nĩ arĩmi kuma kaunti 4 cia rũgũrũ rwa bũrũri. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nandi moire mĩũngũrwa makĩria ya 750, Bungoma mĩũngũrwa 660, Uasin Gishu mĩũngũrwa 630 na Kericho mĩũngũrwa makĩria ya nuthu mirioni. Rungu rwa ũruru wa eka cia mĩgũnda ya macani na mbembe, kũrĩ na kambĩini ĩratwarithio kaunti-inĩ ya Kericho, kambĩini ya mũcamo mwerũ wa ũrĩmi. Thabarĩ-inĩ itũ gũkũ tũkorereire ngemi na ndũhiũ itũũra-inĩ rĩa Merito mwena wa Aina Moi, kũrĩa gavana Eric Mutai ũrĩa ũratongoria kambĩini ĩno aramũkĩrwo nĩ arĩmi, ekinyĩtie kũheana mĩũngũrwa ya kahũa kũrĩ ikundi cia ayuthi na atumia. We are persuading the parents that if you give our youth a small section of their farm, we support them as a county to plant 100 bushes. And you can imagine that youth who is idling somewhere in the village, when you give him 100 bushes of coffee and he gets 10 kilos in 100 bushes, that translates to 1,000 kilos. At the price, average price of 100 shillings, that is 100,000 Kenya shillings. Gavana uyo wa ukuru wa miaka 41 ari murutani university-inĩ ya Embu, kũrĩa yoneire ũrĩmi wa kahua na gĩkĩro kĩnene, na rĩu rungu rwa ũtongoria wake kaunti ya Kericho nĩ hĩtũkĩte kaunti cia Embu na Meru. But I thought that then out of this experience I saw farmers, I have colleagues, lecturers. Ona riboti ĩyo ya itina cia mwĩhoko tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru makĩria wona ciehanda thaa 3 thĩinĩ wa mohoro maitũ. Na kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mangĩ maingĩ.